Gũtabanio kwa mambura ma mũthĩ wa mashujaa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ kũheanĩte mweke mwega kũrĩ thirikari gũcora mbica ya ũrĩa gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri kĩgunĩkĩte na tabarĩra ngũrani kuma kũrĩ thirikari nene. Kũringana na Mutabania wa mihang'o ya thirikari gĩtaruini gĩkĩ Wilson Nyagwanga, tabarĩra ciothe iria cirathiĩ na mbere gĩtaruini gĩkĩ nĩ cihũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mbeca citanyihiire ciringi mbirioni 300. Nyagwanga agitetera thirikari kumana na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio nĩ amwe a ang'etheri a thirikari arĩa makoretwo makĩenda gũcora mbica ya atĩ thirikari ndĩrutĩte wĩra gĩtaruini gĩkĩ. We need to appreciate that the government under His Excellency the President, we are implementing with the Big Four agenda to ensure that the economy of the people of this region is upgraded. Mareko Kirinyaga ni mareko Murang'a ni mareko Kiambu ni mareko Nyandarua gutire kundu matareko na president ni ageka mweke oria maundu oria project icio cirazie cigithiraga na kugeka mweke wa guthii agicironchaga kana guthii guci inspect no maundu maria mareko central tungitwe kumaria ni projects nyingi cia bia nyingi. Waki wa barabara ya kilomita 84 kuma Keno gũthiĩ Sagana nginya Marũa ĩrĩa ĩrahũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mbirioni 16 nĩ imwe ya tabarĩra nene iria citanyĩtwo kwarahũra wonjoria wa gĩtaro gĩkĩ wona yarĩka mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ, hamwe na tabarĩra ingĩ ta kwarahũrwo kwa reri kuma Thika gũthiĩ Nanyuki na gũcoka gũthiĩ Nyahururu. Icio tũtiendaga gũtinda twanĩrĩire ke projects cithiĩ na mbere, mũndũ we kwao nĩ aramenya ũrĩa kwao kũrathiĩ na mbere. Na rĩrĩ bũrũri ũreharĩria gũkũngũĩra mambura ma mũthĩ wa mashujaa, gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ kĩmwe kĩa iria cianyitire itemi rĩnene harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri na gwakwo gwa barabara ya Mau ya kilomita 600 ĩrĩa yakirwo na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mbirioni 30 na ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie kaunti-inĩ 5 cia Mount Kenya nĩ igwetetwo ta rũri rũnene rwa gũtambũra njorua cia wĩyathi gĩtaro-inĩ gĩkĩ. This road starts from Nyandarua huko Jambini, it comes to Murang'a, it connects Nyeri, then it goes back to. This signifies how the government is very keen on how to remember the Mau freedom fighters. We are also doing some of the creation projects across the region. Muthenya wa ira, President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ararĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũthũrima tabarĩra ngũrani, hamwe nacio nĩ waki wa demu ya Thiba ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mbirioni 20 na ĩkũrĩka Dithemba mwaka ũyũ. Out of that Thiba dam, we are going to do additional rice mill, about rice growing of rice almost 10,000 hectares. And that will be able to change the economy of this region. At irrigation before the president came to power, we had done almost around 300,000 acres. In the last 10 years of the president's rule, we have now gone to around 560,000 acres. Tabarĩra ingĩ iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ mũnene thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ciĩgiĩ maĩ na thitima, na President Uhuru augĩte we egũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ arĩkia wĩra wake ona thengia wa ũng'etheri mũnene wa kĩũteti. Hayo yafanyikana ama yatendeka kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu ya maneno. Waki wa tabarĩra ngũrani thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩguna mũingĩ na njĩra nene, na President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ eranĩire atĩ gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte nyingĩ cia tabarĩra ici nĩ cigakorwo cirĩkĩte na cikarugũrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gicigo.